nianiriire ndagahota gwikinyia mbere ya kamiti ya guthingatithia thayo na urumwe guku bururi-ini nio NCIC. Kamiti yo ya NCIC irarutire Gachagua thama agakorwo agikinyia mbere yao tariki 27 mweri wa kanana kiumia giukite, agicukirwo mahitia ma gukorwo atuhukite miario ingimenithania a Kenya thiini wa micamanio itiganite iria akoretwo agithagania guku bururi-ini. Kuhitukira marua maria mawakiri a Gachagua marikitie kwandikira kamiti yo ya NCIC, maugite Gachagua ni abangite icera nja wa bururi na ria rigakorwo rikiambiriria tariki 26 mweri wa kanana nginyagia tariki 20 mweri wa 10 mwaka uyu, na uguo ndagahota gukorwo agikinyia mbere ya kamiti yo. Na mahinda kwa mahinda Gachagua ni akoretwo agitetera miario yake iria icuka kana ikoretwo ikirikana ni ya ucogeri, akiuga akoretwo akiaria na thiomi ende ndakoretwo ari na itanya oro riothe ria kumenithania muingi. Nimesema ya kwamba tutaua nyoka pamoja na maya. Nimeona huyu Murkomen ati anasukuma watu ya NCIC ati watuulize sisi ati kwa nini tunasema hivyo. Sisi tuseme hatuna hate speech. Sisi tunatumia figurative language kwa sababu sisi ni wanafunzi wa literature. Kuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua mayai ni kufukuza wafuasi wake wote kwa kura. That is what we mean. So NCIC, kama mnataka explanation mniandikie barua nitajibu nyinyi. Na ihinda-inĩ rĩrĩ mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa DCP arĩ icera-inĩ kaunti-inĩ ya Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Emurua Dikir, kũrĩa ekũrokete na eigĩrĩra mahũa thĩinĩ wa kaburi kana mbĩrĩra ya ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu kĩa Emurua Dikir Johana Ng'eno. Tugithie na mbere o turi cigie uteti ni ati minister wa migunda Alice Wahome nionanitie mweneni wa gugathama kuma mwahu-ini uria ri wa kiuteti na kwerekera mwahu-ini uria egukorwo agitarwo ni muingi wa kaunti ya Murang'a. Minister ucio na uria uri na itanya ria gukahitahitanira giturwa kia ugavana mwaka ukite atungataga ta mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kandara kũrĩa athuritwo na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA mbere ya amũrĩtwo ta minister thirikari-inĩ ĩno. Wahome no ahũrĩire ndebe kana ahithũrĩtie ndeto ĩno arĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kandara kũrĩa ningĩ ateteire ũruti wĩra wa thirikari ĩno ya gatano. Ici tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Joseph Wachira. Igwa thiku ici ni inyu mwita Wanjiku ni inyu muronia ndo njira ni mukunyonia njira murenda tugereki ereko ingine mtaona wakivuka pande huu na wengine pande hii konde wa kuhanyukia na ruhuo na ningisoketi bendera. Mĩario ya minista Wahome akĩaria na magana ma aikari a gĩcigo mbunge gĩa Kandara mwena wa Delview nĩ ĩroneka kuonania hihi mweri-inĩ wa kerĩ rĩrĩa eranĩire nĩ agatiga wĩra nĩguo ahũranĩre ũgavana Murang'a aya gũkarũga kuma thirikari-inĩ rĩrĩa thama ya gĩũteti ĩroneka kwanjia o tene. Twakinya na harĩa wĩra ũgĩtuĩkaga rĩu nĩ ũgũcokio tũtigagĩũka twaranĩrio na ithuĩ na tũkĩmenye rĩu final direction sibio. No Wahome ona gũkĩrĩ ũguo ndagĩte kũhũrĩra ndebe wĩra wake rungu rwa thirikari ya William Ruto kwanjia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, mathoko na ũheani wa taito. After building 1900 houses na thibitarĩ ĩyo ya Mativa president akamĩhebia no orakĩra kang'ata hau akang'ata akarũgama na kamero akamwĩra ciugo family. Nĩ kumana na ũruti wĩra ũyũ arauga ena nyomi atĩ nĩ akũhota kweheria gavana wa ihinda rĩrĩ Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata ũrĩa Wahome aracukĩra kĩhĩri kĩa maũndũ marĩa arauga Kang'ata acũngĩte kĩrathi. Hapa Kandara hospitali yetu ambaye imenisumbua sana, nimekuwa nikisukuma, imetolewa sasa level 4 ameiangusha to level 3 kwa sababu ya kukosa wards. Murang'a yote uji ya watoto inabebwa na motorbike. Safety na cost na hygiene, wanalala wawili watatu kwa kitanda. Ni vitari ile kwa gavana tuoneti matsiti kwenu kweli hiyo mita 3 ya kabarabara ati smart city gavana ameuza Tribali badala ya kuongeza kubadilisha mashine. Sasa amepeana, sasa mnalia kwa sababu ya pombe na mnajua mwenye license ni governor. Wahome acemanĩtie na ikaria ya Kandara marĩa mũico thutha wa mĩeri ya gũthiũrũrũka icigo icio ingĩ mbunge 6 Murang'a arĩ kĩrĩa kĩroneka ta gũthikĩrĩria aikia kura na kũhanda itugĩ ciake mbere ya kambĩini cia mwaka ũkĩte. Round hii
Murang'a gavana ni uyu katute kuhanyukia nginya rurimi rumeja ndoine ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Nao maabitha gĩthirikari na arĩa maranyotera iturwa itiganĩte cia kĩũteti ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte nĩmonekanĩte kana nĩmambĩrĩirie gũtiga wĩra na kũrika ũteti-inĩ. Wa ica ikuhĩ gũtiga wĩra nĩ ndagĩtarĩ Pacomius Wambugu ũrĩa ũrarĩ abitha mũnene rũhonge-inĩ rwa gĩthomo thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua, na abitha ũcio atanyĩte gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Nyandarua mwaka ũkĩte. Na kũringana na kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC, abitha oro wothe rũhonge-inĩ rwa ũtungata wa mũingĩ ũrĩ na itanya rĩa gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũteti abatiĩ gũtiga wĩra gũgĩkinyĩria tarĩki 10 mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte. Peter Mwangi, mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, arĩ na ũhoro makĩria. Abitha ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Dr. Pacomius Wambugu atigĩte wĩra ta abitha mũnene rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, gender na ũndũire. Akĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Orojororok, oigĩte ũyũ nĩ ũndũ umanĩte na itũmi ciake kĩũmbe. Nĩ ndatua itua rĩa gũtiga wĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na itua rĩrĩ ndarĩtua nĩ tondũ nĩ nyonete nĩ kwagĩrĩire na kũringana na maũndũ marĩa ndĩrona magĩthiĩ na mbere na itua rĩakwa rĩa thikũ ici gũka, ngona nĩ njagĩrĩire gũtiga wĩra kahinda-inĩ gaka. Nĩ agathĩrĩirie gavana Kĩarie Badilisha nĩ kũmũhe kanya ga gũtungatĩra mũingĩ wa Nyandarua gĩturwa-inĩ gĩkĩ, akiuga nĩ emathĩire ũmenyo mũingĩ kũigana. Tuge atĩ kũringana na ũrĩa tũikaranĩtie nao nĩngĩte no tonga mũingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ gũtungatĩra mũingĩ, na koguo rĩ kĩheo kĩu na kĩrĩa ngĩte nĩ nyonete nĩ njagĩrĩire gũkorwo ngĩkĩhũthĩra mwena-inĩ wa gũtungatĩra andũ a Orojororok kahinda kau gakinya, o kũringana na ũrĩa twarĩtie na andũ, twarĩtie na family, na koguo nĩ ngũcokia ngatho mũno makĩria ona kũrĩ family yakwa, na njokie ngatho ona kũrĩ arata akwa arĩa tũkoretwo twĩ nao na ngĩkinya gũtua itua rĩrĩ nĩ ũhoro tũkoretwo tũkĩiguithania nao, koguo titua ndĩratua nyiki. Maũndũ maingĩ manene arutĩte ona ta rĩu university ĩrĩa ĩrokire ya gũkũ Nyandarua, na nĩ tũramenya twĩ nake wĩra thĩinĩ wa Njororoko nĩ tũkũrutĩrwo, koguo tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa gũsikiza ground. Twĩ service yake kuma arĩ mũrutani, tũkamenya service yake ona ena county government, na tukona no ahote gũtũserve ithuĩ andũ a Njororok ona mũno makĩria yoguo, tondũ rĩu nakĩrĩ na ũgĩ mũnene na ena experience na nĩ ekũmenya maũndũ maingĩ marĩa angĩtũrehera gũkũ Njororok. No ona gũkĩrĩ ũguo, Wambugu atarĩirie atĩ nĩ aranyotera kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Orojororok nĩguo gũtungatĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Na nĩ ngwenda kũria andũ a Orojororok tũgĩtua matua tũtue na meciria marĩa magĩrĩire, na tũrore mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũteithia, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ magũka, ona angĩ nĩ magũka nginya na mbeca, no nĩ ngwenda kwĩra andũ a Orojororok tũgĩtua matua na rĩrĩa tũgũkinya gũtua matua tũtigatue matua na nda, no tũtue matua na meciria. Marũmie thayũ, tondũ ithuĩ kĩrĩa tũkwenda no thayũ, tũtikwenda mbara. Ithuĩ gũkũ Njororoko tũrĩ andũ a thayũ, tũtikwenda mbara. Marũmie thayũ, na marũmia thayũ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Itacũkia rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ kũrĩ na maabitha aingĩ thirikari-inĩ cia matũra na thirikari nene meyumĩrĩtie na kuonania nyota wa kũingĩra ũteti-inĩ mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Riboti Inooro FM kuma taũni ya Orojororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩtagwo Peter Mwangi. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Tũhũgũkĩre ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na thirikari ya kaunti ya Kajiado Kabine nĩ thiĩte na mbere na kũgacĩrithia mĩtaratara ya kũhĩtana na ikuũ cia atumia aritũ makĩheo ciana oro ũndũ ũmwe na ikuũ cia ciana nini, na kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri na honge kĩũmbe kaunti-inĩ ĩyo. Thirikari ya kaunti ĩyo ya Kajiado nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra ũteithio wa ceceni ya gũtabanĩria ithimi kana nĩyo laboratory, ithimi iria irĩtabanagĩrio kana irĩtabanagio kũrĩ atumia aritũ, na maya maroka rĩrĩ ona thirikari nene ĩkoretwo ĩhotorete gũtigĩrĩra ikuũ cia atumia aritũ na ciana nini nĩ ciahukio gũkũ bũrũri-inĩ. Wacuka wa Kĩarie nĩwe mwandĩki witũ Kajiado Kabine. Arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra ikuũ cia atumia rĩrĩa maragĩa ciana o hamwe na ciana nĩ ciahũranwo nacio, thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ĩhũrĩtwo njeki na rambu ya mwanya thibitarĩ-inĩ wa Kajiado Referral ĩrĩa ya gũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria mathomo makinyanĩru megiĩ ũtungata wa atumia aritũ o hamwe na ciana. Tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ KOIKA, Kenya Good Neighbors, ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti. So this is about improving maternal and newborn health through health systems
strengthening in Kajiado. This kind of investments will go a long way in improving access to health to all residents of Kajiado County, and will also be a first county to do this, and we hope the rest of the counties will, follow us. Minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kajiado Alex Kilowa akiuga itanya riao ni gutigirira atumia othe aritwa na aria marathie gutanahirwo na ciana ni marahunduka na micii na ciana ciao na gutigirira ikuũ iria cionekaga ni cianinwo kaimana. And we have committed as a county government, similarly as a country, that we should not lose any mother or any newborn anywhere in the Republic of Kenya, and so in the county government of Kajiado. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugutirihira kaunti-ini ya Nyandarua kuria aikari a itura ria Kamukwa ni wodi-ini ya Weru kaunti-ini ya Nyandarua ni mauritwo kuma mutondo-ini wa nduma itura-ini riu na ni thutha wa kwambikwo gwa tabarira ya gwikira matawa tauni-ini, na muingi ucio ukoretwo gicakaya kuma na kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri makiria riria nduma yakorwo ikiingira, na tabarira ya gwikira matawa macio ikinyaniirio ni mundu wa wendi mwega itura-ini riu. Aikari magithingata atongoria athuri onao gukorwo magicurania kumakinyiria tabarira cia kumaguna miturire-ini yao. Riboti ino ya mwandiki witu Simon Ngure tutirihire mohoro maitu ithaa-ini riri ria thaa 7. Thutha wa ciiko cia wikinae kuongerereka na njira nene itura-ini ria Kamukwa wodi-ini ya Weru Nyandarua, riu aikari itura-ini riu ni magunikite na matawa ma kugacirithia ugitiri. Haha ni hahuragwo andu ngeta, atumia mauma haha macuka ngari haha especially utuko, mana tunywo indo haha na maundu manene moru no meko ni undu wa uhoro ucio, tondu ni handu hakoragwo na nduma nene muno utuko. Ciiko cia wici wa mahiu aricio ciagithitie muingi thayo na njira nene. Aikari maugite ekinae makoretwo makimanyamaria mathaa-ini ma utuko, riu makiuga matawa mau ni makumateithia na njira nene, na oho makenda matawa ta macio magathikwo matura-ini mangi niguo kuhurana na ciiko cia wikinae. Kama mimi nimesaibwa sana, iko miaka 2 iliyopita iliibwa kuku 43. Watu walikuja wakakata mesi waya, wakachukua kuku wakawekea kwa gari pale juu kwa barabara, walikuja tena wakachukua hizo 12. Hiyo ndio shida inatusumbua katika hii area. Harare na guoya kuga tu atigira hotire kuigwa customer haha onda ingikorwo ndina namba ya mundu wa nduthi ni ndaiguaga guoya ni kumwita ngari gwatiriri okari atunywa nduthi yake ri kana oragwo ri rucio rwitu ri jesi itu ina niturakorwo na thina muingi muno ria kwagia nduma ona andu kuhurwo ona andu ringi gutengerio ona andu kurara haha ni harakorwo hehega muno tu hako kwina utheri ona andu mararaga haha ri matirarara. Oho atongoria mwena wa Njororoko ni moritio kunyitanira niguo kugacirithia tabarira cia muingi iria cirugamite matura-ini. Ni challenges nyingi muno mena cio na no tuhote guteithania na ikaria guku na atongoria guku tuhote ku address challenges ta icio, na no njuge especially mwena-ini wa atongoria ni matige gututiganiria guku gwitu Weru tukoragwo na MCA eri, umwe ni muthure ungi ni nominated, ni mabataire mahote gutwaririria kuri county government parateno ithondekwo matawa ta maya mekirwo guku guothe, na maundu ta macio na gutwethera donors mangiuka matwikire maundu ta maya ni mabataire meke tondu they have a voice, ni otuthurite ni ome ite-ini ni mabataire matuteithiririe maundu ta macio. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ninya wa mwere na nyama ona tisoka sikondwara ni thari ya kurikiria karere kanderere ko kandirera kandogamia
wega na igoro nĩ kiugo kumanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. tiganĩra Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ. Nĩ kũrikĩria ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Muregakirwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayari. We kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Mũndũ arĩa araji aiguaga nogereire na akaigua gwĩcũngĩra. Kũrĩ mathiaga gũkoma gatoro ka mĩaraho getagwo siesta. No gũkũ kwa Inoro FM tũkũharĩirie siesta ũtangĩtigithia tondũ nĩ mwago na mĩkwekwe o ũkĩrutaga wĩra waku. Tabarĩra nĩ kũihũria kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho tũgathiĩ na mbere oro nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ mwago mũtheri na ndũngĩwĩtigithia. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. M-Pesa Foundation manyitanire na Zuri Health, the Laikipia County Department of Health, Lions Side First Eye Hospital, Belarisu Medical Center, Gertrude's Hospital na the Kenya Institute of Special Education Neokise ni maragwetera medical camp itari marihi ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Nyahururu DEB Comprehensive School, Laikipia County. Nĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 22 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũkaheo motungata ma kuona ndagĩtarĩ, gũthũrimwo mũrimũ wa cukari na gũteng'era thakame, mĩrimũ ya atumia, gũthũrimwo mũrimũ wa kansa, mĩrimũ ya maitho, mĩrimũ ya magego, ũheo motungata ma telehealth nĩ thibitarĩ ya Gertrude's, X-ray, ECG, ona nginyagia motungata ma ultrasound. Oho, arĩa makanyitĩkana na mũrimũ wa cukari na wa gũteng'era thakame nĩ makaheo ũrigiti wa mĩrimũ ĩyo kwa ihinda rĩa mĩeri 3, na ningĩ nĩ ũkaheo ũrigiti wa cleft lip and palate. Motungata maya mothe ndũkarĩhio ona kĩ. Maũndũ-inĩ mothe Ngai mbere tũkĩragia tene nĩguo gaũhingie. na ũhoro wanakinya hau o kiumia rũcinĩ ma tene tũkarokanĩra tũkaigua ũrĩa igũrũ rĩrauga maandĩko marĩa megũtũtongoria tũkeitũrũra mbere ya Ngai tũkĩneana na kũrĩ o mothe na tũgĩkwĩhoka na tũkambatĩria wĩtĩkio witũ tũkeruta na ngerekano na tũkarika kĩhonoko mita-inĩ nginya tũgaikia matatha ma kĩroho na irathimo kubarikiwa nayo. Nĩtũrokanagĩre o kiumia thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ gĩa Thires, Gĩcunjĩres, Mũhothires, Mategares, Mehiares na Irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mapema ndio best. Wewe ũkagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani kwerwo atĩa ũkĩrĩ mwega. Ndĩ mwega nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani ndĩgũkarata, ona nguĩte thayũ ona umithio wa wĩtĩkio no nguĩte na ndoka nĩgetha tũrikĩrie kuma rĩu nginya ire handa thaa 8 na tũkorwo tũkĩhoya ũmũthĩ nĩ Friday ya mahoya.
mahoya twire Ngai athi na mbere na guturumbuia na gutuonekanira na nikio uthi na mbere na guikia request ciaku cia mahoya kugera SMS ya 22989 kugera kuria kwa Exat Inoro kia kana muturu wa mwiro kuria kwa Facebook ne page ya Inoro FM na page ya Ndungata ya Ngai muturu wa mwiro blessed and favored na kwa YouTube ona we silent listen na we wothe we na ibataro riothe ndira tunyitanira tugie na ngwataniro hamwe tuhoe hamwe Friday no twita mwathani tuthaithe Ngai tumwire aturirikane na tuiguire tha maundu-ini mari mothe na tugithi na mbere utanaigua rwimbo rwa gututongoria ri o muthenya ni uhuthagira ngari guthie mihango-ini yaku wirigite gukuuri nginya ukaigua we ni waiganira we go togugukua tugukuaga no ni gutwarithia muturire waku na mbere na njira njega ona njira ya gitio na togutwara arutwo thukuru tu ona kiambiriria kia ya kwagirithia rucio rwa mwana waku togutwara murwaru thibitari ikinya ria mbere ria kwamukira honio na togukuo githie kuria guothe urathie ona no kiambiriria kia gya gucenjeria muturire waku riu ri wigo ni mwago mutheri takatiriri ta download wigo haria thiini wa Play Store kana App Store wa download ri riu we uigire mutaratara-ini uria guo uigire haria ho maundu moke wega eni na kwagire muno makiria Shesheni hakuena eni thambo gwaja na dakika 28 guku ni kwa Inoro uyu ciro wa GP ruru etagwo agiginyani ni megwatagira kia hinya Nikurikibia na Ndungata ya Ngai muturu wa mwiro One
agiginyani ni megwatagira kia hinya ndugakue ngoro giginyana tu wirutanirie wikire hinya wikire mayo wiheane biu jitume kabisa ugiginyane uiguo na witikwo ni mwathani no thikiririo ni mwathani ni tondu mwathani ni mwega na muiguatha atwamuhoya tutegutigithiria no kaga na gatuhingiria mariko maria megututongoria mari thiini wa Luka 18 Luka 18 mohari wa mbere na niho harutetwo rwimbo ru ni Shiro wa JP Luka 18 mohari wa mbere na kiake mahe horo wa ngerekano akamarute ate ni magereirwo ni kuhoyaga Ngai hingo ciothe mategutirika mategutiganiria mategutigithiria matekurariria matekuria marigu ate ni hingo ciothe tubatie kuhoyaga Ngai tutegutigithiria Ogithoma maroma maria Paulo andikeirie Thesalonike mambere murango wa 5 muhari wa 7 amerire hoyaga Ngai mutegutigithiria pray without ceasing na ni kuhoya biu mutumia otaigwa rathi kwa mutuaniri cira ndaranoga ndaratigithiria arerio kihoto giake o muthenya mundu ekinya handu akiona ati mutumia o ni andangire muno mutumia o ndagatiga guka ha mutumia o ndagatiganiria no ariukaga akiuga ati ona haria itoe Ngai ni ngurihiria mutumia uyu noguo niguo gwathire mutumia uyu akirihirio mutumia uyu maundu make makiagira mutumia uyu agicenjerio muturire rora hana wa Erikana akihoya heo mwana wa Ngai ndatigithanagiria nginya hindi ria onekaniirwo muruna mwari wa ithe witu ndukahoyage tu riria gwithina ndukahoyage tu riria urabatara gwikirwo undu ni Ngai hoyaga hindi ciothe utegutigithiria itaga mwathani na muno makiria ndukanatirike kuhoya hoyaga hingo ciothe ugithaithaga Ngai ukimumenyithagia mabataro maku no ukimucokagiria ngatho no ukimuhoyaga riu wi hau na wina ibataro ina ndirenda tuhoye hamwe na twitikanirie hamwe na tuthaithe Ngai toria kiugo giatwira rekei tuhoye coke hoere ara mekwenda kuhonoka ni tugugutia ni tukugosha mwathani ni tukwambararia ni tondu ni utwendete ni tondu ni utuigite muoyo ni tondu wa mahinda maya na mwekeo ni tondu ona kanya gaka gaguthengera giti gia ukia unene mwathani waturingarigana waturirikania tuhoyage tutegutigithiria tuhoyage tutegutirika tuhoyage hindi ciothe na mahinda mari mothe tuhoyage mwathani Ngai nawe ni uritukagira etekera guthaithika miaraho ya umuthi na gutuigua na guturirikana nituguthaitha mwathani wetekere gukorwo hamwe na ithu athuri atumia anake na iretu na ciana cia ngenge twarugama mbere ya giti giau kia unene gaturume ka uthiku guguthaitha tukiaria thakame ya gaturume iguru ria umwe witu mahinda-ini maya roho waku mutheru agie hamwe na ithu mwathani Ngai twathengerera giti giaku kia unene Ngai waria mari muoyo mbere twina mwathani uhoro wa kuherana kumbura mehia na mahitia maitu nitukwihitie tutigite njira ciaku nitwikite maundu me magigi makurakarihitie mwathani etekera gutuiguira tha ciaku ni njigu mwathani ucieruhagio muthenya mwathani etekera gutuhera na guturekera na gututhambia na thakame haga turume ona nigetha na igongona ri na mahoya ma tukihoya metikirike etekera mwathani kugomana na umwe witu mwaraho eno ya umuthi nituoka twikugatha twarora kurio turutite na kurio tutwarite na kurio tutororetie mwathani twarora atiriu mwathani kiumia iki ni ukirikia turaharikia tuigire kiumia kia muthia kia mweri wenana mwathani ngoro citu ni igukuinira ni tondu hori uri munene twarora micii itu twarora family citu twarora hiko citu twarora onaria singo tukarehe na kuriwe maundu macio mothe mwathani Ngai na nigetha turore no turumbuye no turirikane no rehe wendo wakiambiriria na uiguano tugakugatha mwathani Ngai tondu guturumbuya na gia kuria gia kunyua gia kwihumba na uikaro Mwana mwathani uririkane atumia aria aritu mahinda-ini maya Ngai rugendo-ini ru nginya magatanahirwo twarane na gutari na complications na gutari na mathina ona mwathani Ngai ihinda ria gutanahirwo gakorwo nao na matanahirwo na ciana ciao mainuke nacio mariagima na ciana cie ngima na iture mwathani ona tugithaithanira aria matari ciana uromaririkana Ngai uromokira uromarumbuia mwathani uromonekanira mwathani umarathime nacio magarurirwo maritwa ma kunyenywo na kunyorurio na kuhutherwo uru na kwagirwo kiana mwathani endio mahumbe riri waku mwathani mahe kiria megubatara marumbuie mwathani Ngai no mokire na njira ya mwanya na ha magegania etekera guthaithika Ngai wa aria mari muoyo ona tugakugatha tondu arutwo mwathani ni marahingite na riu mwathani holiday ni cia kinya muthia mwathani wikinya Sunday ya kiumia giki mwathani riu ona ni uhoro wiho wa kwibanga uria megucoka thukuru mwathani ni gubatarainie school fees
nĩ gũbatarainie mbia cia mahũthĩro cia kũgũra mabuku, uniform, mabataro mao mothe Mwathani Ngai, na to indo ciothe ciega ciumaga na kũrĩ we Mwathani heane. Nĩ wega Mwathani ndĩ ũramamenyereire na rĩu magĩcoka thukuru Mwathani, ona magitĩre no marangĩre na ng'endo marĩthiaga kũraya na gũkuhĩ Mwathani, ona tũkaririkana arĩa mega kĩgerio kĩa grade 3, grade 6, grade 9 na KCSE, ũmahe kĩririkano kĩega no mahotanie no marũmbũiye na mahĩtũke Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogathwo. Thengio nĩ aciari na areri, thengio na nĩ arutani othe Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũkĩre no tũrũmbũiye no tũhotanĩre, ũka Mwathani ũtũteithie no tũririkane Mwathani Ngai, ũkĩra andũ aku othe harĩa hothe marĩ Mwathani Ngai, gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru mĩĩrĩ yao nĩ ĩratura mena ruo, mena mathĩna ma mwĩrĩ, amwe ona gũtiramenyeka nĩ gĩkĩra marĩa Mwathani marekwo mekĩtwo testi ciothe, magekwo scan ciothe, magaikio macini, magaikio kila kitu makĩrorwo Mwathani na gũtirĩ kĩndũ kĩroneka. Mwathani ĩtĩkĩra kũmahonia Mwathani arwaru othe Ngai, we nĩwe ũtũhonagia, nĩwe Jehova Rafa Mwathani Ngai, cere na aya arwaru me mĩciĩ magĩthikĩrĩria makĩnyuĩra ndawa mĩciĩ, me raini-inĩ ya kuona rĩgĩtarĩ, me raini-inĩ ya kũingĩra thieta, me thieta ona makiuma, me ICU, me HDU, me wodi makĩrigitĩrwo nja wa bũrũri. Mwathani we ũhonanagia Mwathani, aya ndaria ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, moe ibarĩ ciao na metware na macokerwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai mwega na mũtugi na mũigua ririkano na rigitani Mwathani na rũhonge rwa rigitani, ririkano na mahinda ma kwĩna moritũ na ũhoro wa SHA Mwathani ya kũrĩra andũ Mwathani Ngai, marĩhi ma thibitarĩ Mwathani ũkawĩonanie Mwathani Ngai, ona ningĩ ũririkane andũ aku no marũmbũiye Mwathani ũkana nĩgetha tũtongorie no tũhotanĩre Mwathani ũkana nĩgetha ũikare na ithuĩ, nĩ tũgũgũtĩĩa mũno na tũgũkũgatha tũgĩkũhoya wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani, wĩtĩkĩre gũthaithĩka na gũtũigua na gũtũririkana. Ngai mwega tũteithie gũkwenda na gũkwĩhoka, tũteithie gũgweterera na gũkwĩrĩgĩrĩra, ona gũgũtĩaga maũndũ-inĩ marĩ mothe Mwathani, ona ũtungata-inĩ ona twĩ kanitha-inĩ na kũrĩa kũngĩ Mwathani Ngai, tũgakũigua na tũgakwenda mũno makĩria Mwathani Ngai. Arĩa matahonokete ro mahonokia na mahonokete matũrie kĩhonoko Mwathani, ĩtĩkĩra kũririkana na ndungata ciaku Mwathani, nĩ tũbataire mbeca, mahũthĩro nĩ maingĩ mekuo Mwathani Ngai, ona cia kũrĩha mathirĩ, ona cia kũrĩhwo mathirĩ, ona gũgũtungata, ona gũtungatĩra arĩa angĩ Mwathani, tũteithie tũgĩe nacio, no tũtuge nacio Mwathani Ngai, wĩgocithie wĩhonanie, tũrũmbũiye no tũhatũre no tũnyamarũre Mwathani Ngai, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya. Arĩa matarĩ mawĩra marogĩa na mena maũteta wĩra mararuta, biashara ciagĩre, mĩtũrĩre yagĩre Mwathani, twarora mĩgũnda itũ Mwathani tũkahoya mbura Mwathani, na nĩgetha kĩmera gĩkarĩkĩrĩra wega Mwathani, na tũkahoya bũthi Mwathani Ngai. Mahinda-inĩ maya nĩ tũgũgũthaitha mũno na tũgakwĩhoka mũno makĩria Ngai, nĩ tondũ no ũgũtũkĩra, nĩ ũgũtuonekana, nĩ ũgũtũrũmbũiya Mwathani, tũrangĩre no tũgitĩre no tũmenyerere, twaria thakame ya gatũrũme kũrĩa tũtũraga, kũrĩa tũikaraga mĩhaka-inĩ, twaria ũhoro wa ũgitĩri ũtũmenyerere, ũgarũre aici, atunyani, anyitani mĩgwate, anyitani kĩa hinya, nyamarania, aiti thakame Mwathani Ngai, oragani na arĩa kĩothe meka andũ aku maũndũ me magĩ, ũmagarũre no macenjie no tũgitĩre. Ririkana mbiraũ, ririkana birithi, ririkana arangĩri Mwathani, ũkona ũririkane bũrũri witũ matukũ maya, wĩna ũmaramari wa maũndũ maingĩ, ona ũhoro wa nguni, ũhoro wa maũndũ Mwathani Ngai na mbara na bunjo Mwathani, na mĩcemanio-inĩ ya ũteti, ĩtĩkĩra kwĩhonania Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra gũtũririkana na tũrorete hĩndĩ ya ithurano nene mwaka tũrorete Mwathani, ĩtĩkĩra ũgakwĩhonania, twaneana bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku na atongoria arĩa meho, ona arĩa magoka, arĩa me mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, ũtongoria wega, tũtwarithio wega Mwathani, bũrũri nĩ mũcayu, bũrũri kwĩna thĩna, magoti maingĩ, ungumania, ũici, wĩtahĩri, ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ, andũ kwenderio guoya, andũ kũnyitwo mĩgwati, andũ kũnyamario, andũ kũgererio ruo, andũ kuona thĩna na gũkarigania atĩa Mwathani Ngai, ũkana nĩgetha wĩhonanie no hande bũrũri ũyũ witũ wega Mwathani. Ona Mwathani, ona atongoria ũhoro wa irumi na njikanĩrio ya mĩario Mwathani Ngai, ũmateithie mohe tũnua twao Mwathani Ngai, na nĩgetha Mwathani Ngai matunĩra mathĩgĩ Mwathani, makahota kwaragia maũndũ marĩa memo, hatarĩ gũcogera, hatarĩ kũhũrithania, hatarĩ kũrumana, hatarĩ kũrumithania, hatarĩ kwagĩra kĩene. Ũka Mwathani wĩonanie igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, nĩ tũgweteire na tũgakwĩhoka Mwathani. Mwathani, ũtũiguĩre tha no tũririkane, ũtuonekanĩre no tũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, etĩkĩra gũthaithĩka, rora ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya na ikainama Mwathani, ũcirũmbũiye no cinamũre, rora ngoro ici irarigwo nĩ atĩa Mwathani, mahe mwerekera, rora Mwathani aya
mahatikitwo ni mathina ma meciria, stress na depression, mararigwo mekurutia nako na meguthie nako na mekurora nako, macerere no marumbuie no mokire no ruhe bara ciao ciothe Mwathani Ngai. Oramatahitwo ni ndawa cia kurevia, njohi, gayism, lesbianism, maundu me magigi, maundu ma ruo, Mwathani magarure no macenjie thiini wa ritwa ria Jesu. Uka Mwathani uturirikane no tuonekanire, uka ututongorie no tumenyerere, uka wionanie Mwathani kuri andu aku othe Mwathani Ngai, ona kuri guothe mari na kuri guothe mahingiritwo na makohwo na makanyitwo migwate, twaria kuohorithio kwao thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mwega na mutugi na muigua thandu aku ni meguthie thabari kuraya na gukuhe, tukwenda kuhoya tha cia rugendo. Mitino ni ingihitio muthenya turaigua mitino ya ndege, mitino ya meri, mitino ya tutaru, mitino ya ngari, mitino ya nduthi, mitino ya mithikiri, mitino ya tukutuku, mitino ya mithemba yothe Mwathani andu aku meng'endo-ini, na ni twaregana nayo riu tuiga tugathie thayo na tugacoka thayo thiini wa ritwa ria Jesu. Tukira Mwathani uturirikane, tukire utuonekanire no turumbuie, tukire na nigetha tutoranirie thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ni tugwetereire, Mwathani ni tukwirigira na tugagutanya we mwihoko na hinya witu na kirigiriro gitu Mwathani Ngai, etekera gututeithia na gutuhotithia. Ririkana Mwathani Ngai ona reme mabũrũri-inĩ ma mũrimo, uromonekanira, uromahotanira na matikanariganirwo niwe Mwathani. Kwena maundu maingi maragia andu aku na makarigwo meguteithikira kuna mekuonera kihonia ku Mwathani. Tukwenda gukwirekereria kuri we ni wongihota, ithuĩ no turemwo no we ni uhotaga. Tuteithia no turumbuie Mwathani Ngai, no tukire Mwathani Ngai. Rikana ri othe me mawathe kundu gutiganite Mwathani Ngai, ona me ciana ci mawathe iri huthe batara mbia nyingi ni tondu orei ni tondu wa guciramata. Mwathani ukawionanie, uka Mwathani uikare na ithuĩ no twane na ithuĩ no tumenyagirire, uka Mwathani uturumbuie na wigocithie na umwe witu, uka Mwathani utukinyerie wega waku Mwathani, uka Mwathani tugwetereire gatagati-ini ka maundu mothe. Maundu ni maingi matari maringithie no hari we Mwathani Ngai, we ni ugutuhotera, we twiciragia na meciria mega na mathayo, na ni ati rucio rwitu rwagirire Mwathani Ngai. Tuteithie muno makiria, tuthondekere njira ya riumiriro, tuteithike na tugunike Mwathani Ngai na tuone maundu mega. Mwathani tuteithie no tuhotithie no tuonekanire. Riu tukwenda gukwihoka muno makiria maundu-ini maitu Mwathani Ngai. Ona ningi Mwathani thengio kaburi na Romedia miririkanio mirugamie wega, umihande wega Mwathani. Gwata tukikana chiamani tu Dr. SK Macharia, Vice Miss Macharia na ciana ciao na family yao, turawe Ngai na Mwathani na muriithi na mumaturia na mumamenyereri na mumonekaniri Mwathani Ngai. Etikira kurikana rugamiriri wothe wa Royal Media kuma MD na riothe mahetwo utongoria Mwathani ona maririkane, ona aruti wira othe Mwathani Ngai. Ni wega ni inoro aya matuthikagiriria guku maririkane no monekanire no marumbuyagie no ongerere angi aikia gututhikiriria aya mojithagia guku no monekanire no matheremie no ongerere aikia kuonjorithiria guku memerekio othe Inoro FM na family ciao Mwathani ro maririkane no monekanire maundu-ini mao. Gikoguo ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa ni tugubataire riu hamwe na macio maundu maitu mothe tukwenda kwineana na kuriwe, tukwenda kwirekereria na kuriwe, tukwenda gukwihoka Mwathani, tukwenda gukwihokera miturire itu ona wikendi no ibere itu twanena ithu na maundu maria mothe megukorwo kuo gocwo na wambarario Mwathani. Riu ningi ona matumite mabataro kwena SMS ya 22989 kuria kwa Exact Inoro Kanat Muturwa Muiru, kuria kwa YouTube ya Inoro FM, Facebook page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai Muturwa Muiru, Blessed and Favored ona Silent Listeners. Mabataro macio mothe twakurehera Mwathani, etira gutuigua macio na mangi maingi utuhingirie, utuonekanire, ututereve, utumenyerere, uturiithie, utugitire, utuhe, ututhondekere njira kuria gutari, utwagiririe miturire Mwathani. Uhingie matanya na meririra ma ngoro citu, wega waku utuigane, ututire githithia kugia utume tugie na thayo, ona ningi uturathime. Ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru nikio twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Uri haria hothe uri, ibataro riothe uma nario, undu wothe uma naguo, itikia no wahingirio ni Mwathani in Jesus name. Na ukorwo wi hau na ndwaina na Mwathani na ni ukwenda kumumenya, ukuga uthutha wakwa, Ngai mwega na Ngai mutugi, ni nyonete mehia na mahitia makwa, waganu wakwa unjikairio mbere, ni ndoka kuhera na kumbura, tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo, nyandika ibuku-ini ria muoyo. Kuma riu guthie na mbere nie hau hani ikiretwo raku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni Mwathani. Ndeithia guturia kihonoko na matuko ma hindi ria goka ukahe muoyo wa tene na tene. Nie oringi wikira ritwa raku ndahonoka na ndaumbura. Amen, amen, amen. Thagio Ngai ni awahonokia turo mamenyerete kiuma kia ritho
no matũrĩrie kĩrĩgĩrĩro no maiyũrĩrie na Roho waku Mũtheru. Arĩa mahonokete matũrie kĩonoko na matahonokete mahonoke. In Jesus name. Amen. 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 Na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ni atĩ wĩtĩkia nĩ wahingĩrio mabataro maku, nĩ wacokerio mahoya maku. We nawe wahonoka wĩtheme itindo cia arĩa atendi. Thiĩ ũkiumbũraga Jesu nĩ Mwathani. Etha kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama. Hoyaga mũno ndũkaũkinya magerio-inĩ no thomage maandĩko. In Jesus name. Amen. Amen. Na tondũ twahoya gũtirĩ ũndũ mũritũ ũremaga Ngai. Samis Kelvin nĩkĩĩ kĩritũ? Beni Hadadi ni anirire baranenema Samaria na Keabu ni etereire oi Manueli omoroere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremago nidanirira dekere maine todwahanego otanage nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremago nidanirira dekere maine todwahanego otanagera wedoro waga na madaraita na doro waga na baradhi nyitana goko nijoe wega utire hede goteka nyitana goko nijoe wega utire hede goteka nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremago nidanirira dekere maine todwanewa otanagera nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nidanirira dekere maine todwanewa otanagera shidibiri dibiri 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 shidimine kufeni penita ibinidi taluna beko uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabuto uhoti waku ni munene ndũbataraga matharaita nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩ maĩ-inĩ tondũ nĩho ũtanagĩra nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩ maĩ-inĩ tondũ nĩho ũtanagĩra nĩkĩkĩrito
gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩ ndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ mwathani ũtũigue mwathani ũtũthikĩrĩrie mwathani ũkĩre ashirika yakwa othe akanitha wa kũrikĩria no meke maũndũ mega na motugi ona magegania na nĩgetha njoke nguhe kĩrathimo nguhe ici cia wingo rĩu ũmenye nĩ atĩ ona nĩ ũkũhota gũtwarithia mũtũrĩre waku wega ũkinyio kũrĩa ũrathiĩ wega ũkuĩtwo na ũbacĩrĩri mũnene ona arutwo gũtwarwo thukuru na kũinũkio ona rĩngĩ wagĩa na handũ kwenda kũguthũkio na ihenya wingo marakorwo bacĩrĩra mũno makĩria ona wingo nĩ kĩambĩrĩria gĩa gũcenjeria mũtũrĩre wingo nĩ mwago mũtheri download wingo rĩu gwa Play Store kana App Store maũndũ maku magĩre mũno makĩria na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũciĩ watu gĩnyota na mathaa gũkũ mahanyũrĩte kũhanyũra mũno makĩria na nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ndorete tuganĩre ũhoro harĩa hothe ũrĩ mwathani akũrathime agwĩke maũndũ mega kũhotanĩre wikendi ũgĩe na njega mũno makĩria ona mũndũ gwĩtwo Magi Wambũ rũciũ ũgĩe na ũhiki mwega mũno mwĩna mwendwa waku George kũrĩa kanitha-inĩ wa St Joseph Kawasukari Catholic Church kwambia thaa 4 mcoke reception kũrĩa Urafiki Caravana School Danyi Road harĩa hothe ũrĩ Ngai arogwĩka maũndũ mega na akũhotanĩre na gũtoranĩrie Senator Jimmy Kĩrũhĩ ũthoni waku rũciũ kange marwathia all the best onawe wothe ũrĩ harĩa hothe ũrĩ Ngai arogwĩka maũndũ mega na motugi na magegania wakarĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ mwathani thĩ-inĩ ta mĩrũri ya riũa ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndanitha rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũinamagĩrĩre ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira kũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njoke meciria mangoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩrie ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũkũgocithia nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira
Na rĩu mwathani mwega na mũigua tha arogutirĩra gĩthithi akũninĩre kĩeha ũmwĩhokie ũmweterere no mwĩtĩkie no mwende na agĩe nawe aikare nawe na athiĩ nawe na twane nawe wikendi yothe mbere na gomane na mabataro maku ndũkĩharĩria gũcokia ciana thukuru Ngai arokũhe kĩrĩa ũbataire na rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio atwarane na inyuĩ na ikare na inyuĩ na athiĩ na inyuĩ amũrũmbũiye na amuonekanĩre naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye mwathani ona mũmwende ona mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo gĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũgĩe na wikendi njega mwathani agwĩke maũndũ mega tuonane Sunday thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Shalom, shalom, shalom. Na ngũririkanie Sam Njũgũna nĩ aroka nĩ tondũ wa mohoro ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na Kĩenjo Mwanyathira na Gakenia me gũkũ niene kumagara ndiro imagariro reta kwihanda thaa 8. Yo. Neko ngandire na uru. Yo Dugat. No. Yo man, what's up, man? How you doing, man? I'm fine, Dubus. You cool, bro? You cool, bro? I'm cool. You my nigga. What are my folks doing here? These folks, man. Oh, these folks. Them go. The quarterman. The quarterman. The boxman. He's my folk. Oh yeah. Oh, you man. Bagbagire. What? What are you trying to say? I'm trying to say Bagbagire. Oh yeah, man. It's Pina, man. Oh them. It's Ganjeri. Morin Ganjeri. Morin Ganjeri. How are you? Oh damn it. Sam Jagana. Damn you. Oh damn it. Oh Lord. Hi, Maureen. How are you doing? Hi, Njomo. Hi, I'm cool. I'm cool. Me too. I'm well. I'm Eduardo, not Njomo. Njomo is at home. Oh man, what are you saying, man? I'm Eduardo. Come up again. Oh, I'm Eduardo. Oh yeah, man. We come to fulfill kujaza kuihoria with Kahapi. Bangire. Jimmy Kerohe said say hi. Hi to me. Hi to you. Tomorrow he has shyness. Yes, over there at Ruadia. Shyness, Odoni. Yes. Yeah. Yes. They are at Ruadia. At Ruadia. Ruadia Kangamai. Even our GSU officer Dan is up there at Maela. Is up there, Maela. Yeah, say hi. Secretary style. Received. Yeah, man. Received, yes, yeah, man. Yeah. Why drop the spectacles? Huh? Why drop the spectacles? You are not seeing well? No, not really. Not really, man. God damn it. Age is catching up. With what? With you, with Eduardo. I trying to say, man. Jomo, now let us see your pockets. Yes. The accent must match your pocket. No, just look at my phone. Not the pocket. No, how much have a phone? Oh, my pocket. Yes. I'm just carrying my air. I'm carrying my air. Oh yeah. It can drop. The air can drop immediately because of the age. After Englishing. Yeah. The weekend. Na mwina Gakenia. Yes. Ane kuihuria. Reu ri Gakenia ri. Yes sir. Ngothieta na gwoca. Sawa mtugate. Sa Eduardo ni uyu. No makaithe twiga reu ri mutuhariri maundu mariku. Riu muthi no nginya tumu update weekend uria ikaire atia tondu nigetha riu no menya weekday irari na mauritu maingi muno kurai na maundu ma siasa social media iraiyurite maundu moru hivyo riu andu mena ma stress na mbeca itiroka wega no menya riu ciana ni iracoka thukuru mande kuma mande riu menya gutikarite wega no nginya tumethere tu maundu twa kumakenia tumeri atiri life has to go on. Yes, it has to. Na no nginya ko hena uthaka waguo otore mo magiririo komena thiini wa mwathani megutobora na ithu tumeraga thiini wa gwikenera megutobora tukumongerera miaka kidogo. That is my mentor. I have mentored her the right way. I have mentored her. No, giga my mentee, giga my mentee. Age is catching up. Yes, age is catching up. The tongue is getting also old. Yes. Can you put that small guy? For yes, reke to thomera mohoro ma thaa 8. Thank you.
nĩ thaa 8 FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburo kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inooro, Inooro, Inooro FM. Inooro mĩaraho. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, namo maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8. Maabitha a gĩthirikari na arĩa maranyotera iturwa itiganĩte cia kĩũteti ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte rĩu nĩ mambĩrĩirie gũtiga wĩra na kũrika ũteti-inĩ. Wa ica ikuhĩ gũtiga wĩra nĩ ndagĩtarĩ Pacomius Wambũgũ ũrĩa ũrarĩ abitha mũnene wa rũhonge rwa gĩthomo, hũra oro ũndũ ũmwe na ũndũire thirikari-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa rĩu abitha ũcio atanyĩte gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na kũringana na kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC, abitha oro wothe ũtungataga rũhonge-inĩ rwa ũtungata wa mũingĩ na arĩ na itanya rĩa gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩa kĩũteti abatiĩ gũtiga wĩra gũkinyĩria tarĩki 10 mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũratũtambũrũkĩria riboti ĩno. Abitha ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Dr. Pacomius Wambũgũ atigĩte wĩra ta abitha mũnene rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, gender na ũndũire. Akĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Oljororok, oigĩte ũyũ nĩ ũndũ umanĩte na itũmi ciake kĩũmbe. Nĩ ndatua itua rĩa gũtiga wĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na itua rĩrĩ ndarĩtua nĩ tondũ nĩ nyonete nĩ kwagĩrĩire na kũringana na maũndũ marĩa ndĩrona magĩthiĩ na mbere na itua rĩakwa rĩa thikũ cigũka, ngona nĩ njagĩrĩire gũtiga wĩra kahinda-inĩ gaka. Nĩ agathĩrĩirie gavana Kĩarie Badilisha nĩ kũmũhe kanya ga gũtungatĩra mũingĩ wa Nyandarua gĩturwa-inĩ gĩkĩ, akiuga nĩ emathĩirie ũmenyo mũingĩ kũigana. Tuge atĩ kũringana na ũrĩa tũikaranĩtie nao nĩ ngĩte na ũtonga mũingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ gũtungatĩra mũingĩ, na koguo rĩ kĩheo kĩu na kĩrĩa ngĩte nĩ nyonete nĩ njagĩrĩire gũkorwo ngĩkĩhũthĩra mwena-inĩ wa gũtungatĩra andũ a Oljororok kahinda kau gakinya, o kũringana na ũrĩa twarĩtie na andũ, twarĩtie na bamĩrĩ, na koguo nĩ ngũcokia ngatho mũno makĩria ona kũrĩ bamĩrĩ yakwa, njokie ngatho ona kũrĩ arata akwa arĩa tũkoretwo twĩ nao, na ngĩkinya gũtua itua rĩrĩ nĩ ũhoro tũkoretwo tũkĩiguithania nao, koguo titua ndĩratua nyiki. Maũndũ maingĩ manene arutĩte ona ta rĩu university ĩrĩa ĩrokire ya gũkũ Nyandarua, na nĩ tũramenya twĩ nake wĩra thĩinĩ wa Njororok nĩ tũkũrutĩrwo, koguo tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa gũsikiza ground. Twĩ service yake kuma arĩ mũrutani, tũkamenya service yake ona ena county government, na tukona no ahote gũtũserve ithuĩ andũ a Oljororok ona mũno makĩria yoguo, tondũ rĩu nakĩrĩ na ũgĩ mũnene na ena experience na nĩ ekũmenya maũndũ maingĩ marĩa angĩtũrehera gũkũ Oljororok. No ona gũkĩrĩ ũguo, Wambũgũ atarĩirie atĩ nĩ aranyotera kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Oljororok nĩguo gũtungatĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Na nĩ ngwenda kũria andũ a Oljororok tũgĩtua matua tũtue na meciria marĩa magĩrĩire, na tũrore mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũteithia, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ magũka, ona angĩ nĩ magũka nginya na mbeca, no nĩ ngwenda kwĩra andũ a Oljororok tũgĩtua matua na rĩrĩa tũgũkinya gũtua matua tũtigatue matua na nda, no tũtue matua na meciria. Marũmie thayũ, tondũ ithuĩ kĩrĩa tũkwenda no thayũ, tũtikwenda mbara. Ithuĩ gũkũ Njororok tũrĩ andũ a thayũ, tũtikwenda mbara. Marũmie thayũ, na marũmia thayũ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. No itacũkia rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ kũrĩ na maabitha aingĩ thirikari-inĩ cia matũũra na thirikari nene meyumĩrĩtie na kuonania nyota wa kũingĩra ũteti-inĩ mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Riboti Inooro FM kuma taũni ya Oljororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nacio honge cia ũkombithania wa mbeca nĩ ciendekithĩtie kũgũithio kwa marĩhi ma njoherera harĩ ngombo. Nĩ muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wegwatĩra ngombo na marĩhi mabacĩrĩre irĩ nĩ cia kũgũra nyũmba cia thogora wa thĩ na iria ikoretwo igĩkinyanĩrio nĩ thirikari nene. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ
kaunti-inĩ mwena wa Naivasha kaunti ya Naikuru aratarĩria nĩwe Angi wa Nyamũ. Maabitha thĩinĩ wa rũhonge rũrũ marongoreirie kũgũithia njoherera icio na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 nĩgetha gũtigĩrĩra Akenya nĩ makorwo magĩcikomba na gĩkĩro gĩa thĩ. Riboti ĩno ĩyumĩrĩtie kĩgomano-inĩ kĩa gatano kĩa anyiti itemi waki-inĩ na ũgũri-inĩ wa nyũmba cia kwendio. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kenya Mortgage Insurance Johnston Oletetia akiuga nginyagia rĩu makombithĩtie Akenya matanyihĩire 6,200 mbeca cia kũgũra nyũmba. Akiuga mĩario ĩrĩa mararanĩria na anyiti itemi angĩ ĩrongoreirie kũiganania ithabu rĩa bata wa cikaro ũrĩa Akenya marĩ naguo ũndũ ũmwe na wĩgwatĩri. We want to scale number one the demand side of housing, that is providing what we call end user finance, the ability for people to buy homes, which we do in KMRC, particularly that on the demand side, cheaper or affordable long-term funding that is actually fixed. Anyiti itemi kuma honge cia ũkombithia wa mbeca makiuga mararora ũrĩa megũthinga mĩanya ĩrĩa ĩrĩho, makĩria guoka nĩ gũkombithia mbeca kũrĩ mũingĩ cia kũgũra nyũmba na makĩria nyũmba 280 iria irakwo nĩ thirikari. When we were establishing KMRC along with the World Bank Group and the African Development Bank, the discussion was about how do we make sure that Kenyans can have access to affordable financing that is long-term and lower in terms of cost. Now, that's the demand side, right? Now, the other issue was to make sure you have enough supply in the market. And what we heard today has been, I would say, transformation. This is the right time to set it up, right? Because the warehousing facility would help create this vehicle that would allow us to scale up the Affordable Housing Board funding, right? Similar to what has been happening in the US, with Fannie Mae, Freddie Mac, and others, which we've been very much involved in our past life. This is happening in Kenya. This is the right time now. We are raising about 300 billion and our sustainability-linked bond, and some of this money will go towards affordable housing. We are playing both on the supply side and also on the demand side. On the supply side, the developers have been left out in these conversations, but we are happy and we are leading that conversation to provide developers with affordable and green financing. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.